Thaĩri itanyiheire mirioni 2 nĩcio ethari ngũĩ arĩa mahutirio nĩ mbara cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 matanyĩte kũngania kaunti-inĩ ciothe 47 mbere ya gũcoka kũhanda cira igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa gũtuithania macira ma wĩkinaĩ ũndũ ũmwe na njũragano. Na mũrũgamo ũmwe ethari ngũĩ aya mokĩrĩire mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makĩgweta ta kĩmwe gĩa itũmi cia gũtharara kwa thayũ wa mũingĩ. Tuna malengo ambayo inafaa sisi kama vijana pia kesho tuwe na mahali ambapo tunashikilia kujenga familia zetu kutoka mwanzo hadi mwisho. Isiwe ni kwamba kesho hii mawe ndiye imekuwa ni chombo chetu, mawe ndiye imekuwa ni kisingizio kwamba lazima tufanye kitu fulani ndio tupate kitu ambacho tunataka. Mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ Peter Tena augĩte megũkorwo magĩthitanga atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, akiuga wanangi wa indo, ũitangĩki wa thakame o ũndũ ũmwe na gũtharara gwa biacara ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio thikũ 2 harĩ kiumia. Kama ni mahakamani tutaenda, kama ni katika nchi za nje tutaenda, kwa sababu ukweli wa mambo haya sio maandamano ambayo yana mwelekeo. Makinyĩrĩirie bũrũri-inĩ hĩndĩ ũreyũkĩrĩria kuma kĩhuhũkanio-inĩ gĩa COVID-19 na ũguo mĩrũrũngano ndĩrĩ na kĩhonia o gĩothe kĩa mathĩna marĩa bũrũri ũrĩ naguo, na ithenya-inĩ rĩu atongoria mabatie gũikara thĩ na kwaranĩria. Wanaigizwa kitu wengine hawajui ni nini. Hawajui ni nini, wanatokeleza tu, wanaweka masufuria kwa kichwa, wengine wanafanya hivi, wanaharibu kitu ya wenyewe na hawajui wanafanya nini. Oho atongoria nĩ morĩtio kũnyitithania a Kenya na njĩra ya kũhunjia thayũ, kũrĩa ningĩ mabitha a ũgitĩri mahinyĩrĩirio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ a Kenya matethaĩte na matharaita. Hatutakaa nyuma tuone polisi wetu wakilengwa na vitu vidogo vidogo. Wakati huo wanalengwa na mawe na rungu na hata wakati mwingine kuhatarisha maisha yao. Kuna magenge yako Nairobi. Hamwe noguo morĩtie mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũcenjia mĩrũgamo yake kuona ndĩrĩ na umithio kũrĩ bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.